Tugoko tukihungurania nawe tukimenya uria bururi wa tinda ukigariura muthenya wa umuthi gakunyita ugeni na moko mere muthenya uyu ari wa mwambiririo wa kiumia tariki ni 18 mweri ni wa Gatumu. Reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu. Matemo ma mohoro Matuuraini. All candidates who scored 400 marks and above were placed in either national or extra county schools of their choice. Arutwo makiria ma 40,000 nio mahetwo mieke ya kuingira form 1 thukuru-ini cia national. Minister wa githomo akiruta mukana kuri mathukuru matikongerere bithi. Minister wa ukui Kipchumba Murkomen watha NTSA gwakiriria firigisheni ya ngari iria irauna mawatho ma barabara. Na arimi a mucere mwena wa Mwea guteta ni guthukirio barabara iria ituikaniirie migunda-ini yao na kumatwara ngarama makiumiria magetha mao. Ni jetagwo Gathoni wa Ng'ang'a na kewaga ki wa Muthoni niwe wikarire metha ya mohoro na gutaura na njira ya ciiko. Tukiambiriria mohoro maitu, arutwo milioni 1.4 aria mekire kigeranio gia KCPE mwaka uyu ni magairwo mieke ya kuingira form 1 mwaka ukite. Arutwo 42,977 nio macaguritwo kuingira thukuru-ini cia gikiro kia national, guku arutwo 274,786 nio macaguritwo guthie thukuru-ini cia extra county. Riri thukuru cia county igukorwo ikiamukira arutwo 288,201 nacio thukuru cia sub county ikiamukira arutwo 792,230 hamwe na thukuru iria iramukirite namba nene ya arutwo aria maraikiti ihoya ni thukuru wa anake wa Kabianga na Nyuki High, Pangani Girls na Kapsabet Boys. Mwandiki witu Ngina wa Wadurwa no ina ripoti no. Arutwo milioni 1,429,329 hari arutwo othe milioni 1,606,557 aria mekire kigeranio gia KCPE mwaka uyu ni magairwo mieke ya kuingira thukuru-ini itiganite cia secondary bururi-ini 717,358 ari imwana na airitu 682,971. Akianirira maumirira ma woyani uyu thukuru-ini wa anake wa Lenana, Minister wa githomo Ezekiel Machogu augite mieke no iragairwo na njira ya waragania kuria arutwo 42,927 magairwo mieke thukuru-ini cia gikiro kia national haria ya 22,051 ari imwana na airitu 20,876. All candidates who scored 400 marks and above were placed in either national or extra county schools of their choice. Similarly, all other candidates were placed in county or sub-county schools according to the parameters set. Arutwo 274,746 nio magairwo mieke thukuru-ini cia extra county. Imwana ari 141,590 na airitu 133,156. You go to www.education.go.ke in order to confirm the school that your child has been taken to.
Arutwo aria magairwo mieke thukuru-ini cia gikiro gia kaunti ni 288,281 201 imwana 129 332 na airetu 158 869. Arutwo aria magairwo mieke thiini wa thukuru cia sub-county ni 792 230 imwana ari 423 171 na airetu 369 na 59. Hamwe na thukuru iria ciragucĩrĩirie namba nene ya arutwo aria maraikitie ihoya ni thukuru wa Kabianga uria uragucĩrĩirie arutwo 186 357 no aria maragairwo mieke ni arutwo 672. Ona kuhanora uguo Machogu ni ahithuritie ati arutwo 28,052 matiaikirie ihoya thukuru-ini cia ngathĩ itiganĩte ari hamwe na gikiro kia national kuria arutwo 222 mataikirie ihoya, arutwo 4,837 nao mataikirie ihoya thukuru-ini cia extra county, riri arutwo 8,716 nao mataikirie ihoya thukuru-ini cia county na arutwo 14,277 mataikirie ihoya thukuru-ini cia sub county. Aya ari hamwe na arutwo 683 kuma sub county ya Wajohi county-ini ya Nyandarua na arutwo angi 330 kuma sub county ya Kopsiro county-ini ya Bungoma. Decision was therefore to operate these candidates in public sub-county secondary schools that were nearing their former primary schools. Arutwo othe a form 1 matanyitwo kuingira thukuru-ini tariki 15 mweri wa Januari, Machogu akiruta mukana kuri mathukuru iguru rigie kuongerera marihi ma bithi mugaru na mwerekero uria uheanitwo ni Ministry ya Githomo ona kana kwenderia aciari uniform. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadiro. Minister wa Githomo Ezekiel Machogu ni ugite thirikari ni kurekereria ciringi bilioni 9 iria itanyitwo kuhuthika waki-ini wa laboratory cia mathomo ma science, waki wa irathi hamwe na kugura indo iria ifataranagia gutwarithia na mbere mathomo ma arutwo aria mari thukuru-ini cia junior secondary na wihariria wa mathomo thiini wa senior secondary. Minister wa Githomo Ezekiel Machogu ni ahinyiriirie kuga thirikari ni yandikite wira arutani 56,750 guku bururi-ini niguo kunina ukunderu wa arutani uria ukoretwo kuo thukuru-ini cia muingi. I am a boy. Gatagatĩ-inĩ ka namba ĩno arutani amwe megukorwo magithomithia arutwo thukuru-inĩ 23,000 cia junior secondary guothe bururi-ini na gutigirira oro subject ina murutani. We have quite a number that have been employed in a junior school and also those who are in the existing primary schools. We have been able to create a capacity, they have been able to be retooled, pedagogical skills, and they are not able to teach in our existing junior schools. Machogu ni ugite ministry yake iri na mubango wa guthie na mbere na kuongerera arutani guku akiuga aria megukorwo makiheo mweke uyu ni aria marikitie mathomo mao hamwe na interns aria marathomithia arutwo a JSS kwa ihinda ria mwaka umwe kana iri mbere ya mahetwo mieke ya kwandikwo wira ni thirikari. We also have people, and quite a number of them, who have completed school, may it be university or diploma in teaching. And we say the government has a policy not only in teaching, but even in other sectors where we have internship. We have been able to absorb quite a good number of them, and progressively as we get into the other year, we will again be able to absorb the remaining GSS teachers who are on internship, because the criteria for employment now
is that you must start as an intern. Oho niugite ni matanyite gukorwo makiamukira kigina gia ciringi bilioni 9 kuma kuri thirikari iria gukorwo ikihuthika waki-ini wa laboratory cia science, irathi hamwe na indo iria igukorwo ikibatarania mathomo-ini ma arutwo aria mari thukuru-ini cia junior secondary. You remember we said we have enough classrooms, we don't have a problem as far as classrooms are concerned. Of course, progressively moving forward, we are also building science laboratories in these particular schools, combining our efforts with the members of the 290 constituencies. Uhoro-ini wigie kuongererwo kwa bithi ni arutani a mathukuru mugaru na watho, Machogu niugite ministry yake ni gukorwo igituma arugamiriria a githomo gwika birigiceni mathukuru-ini matiganite niguo gutigirira gutiri murutani ukuongerera bithi itahitukitio ni thirikari. We have a structure of county directors who are represented here today. We also have sub-county directors of education who will be able to make sure that we enforce this, and all our principals countrywide, I think they have been able to get this particular message in a very clear manner, and nobody will be able to levy any additional school fees or any such levies which are not approved and recommended by government, and for that matter by the Ministry of Education. Riboti yo nio tuguikiria nayo ni tugucokereria thutha wa ihinda ritari coho, ndugagithi kuraihu. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. This festive season, see more on Star Times. Enjoy 4 fantastic new channels to kick off the holiday spirit. Hey kids, jump on board for more laughter and adventure on Boeing. Wow, amazing. Explore the wonders of the world on the Discovery Channel. You'll be at the edge of your seat with the gripping intrigue of true crime stories on the ID Channel. Get some cake and a party hat as you enjoy live out loud lifestyle shows on fascinating families and heartwarming transformations on TLC. Renew your subscription today. Watch the big match, catch up on the news. Enjoy our new drama series Pink Ladies and the latest movies. Sing along to your favorite tunes to keep the good times rolling. See more, be more, do more. Star Times. Enjoy digital life. Mimi nakwambia matrix zetu zote leo jo zimekataa. Zote zimeuma nje. Hebu leteni hiyo simu hapa. Nitawafundisha mpaka lini? Ndio hiyo. Sasa hii mwatuma kwa kila contact zake. Umeweza. Ndio hiyo. Kazi kwako. Beti sasa. Aki please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona wachukue simu juu ya fare? Sawa, wacha nikutumie. Beti, una sound different. Uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mnaswap sim card za watu? Kuisha nyinyi. Na wa report saa hii kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugagicokereria oro ringi ngakunyita ugeni minista wa barabara na ukui Kipchumba Murkomen ni athite ruhonge rwa kunyabara wigiririki barabara-ini NTSA uthie na mbere na birigiceni iria makoretwo magitabania mabarabara-ini niguo kung'ethanira na ngari ciothe iria ikoretwo ikiuna mawatho ma barabara niguo kunyihia mitino barabara-ini iria yongererekaga na njira nene mambura-ini ma thiguku. Akiaria hindi ya kuruguria birigiceni no Murkomen ni athingatite
nĩetĩte mũingĩ wothe wa bũrũri kũnyitanĩra na honge itiganĩte cia thirikari harĩ kũhukia mĩtino ya barabara. Mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya nĩwe na riboti ĩno. Minista wa barabara no Kipchumba Murkomen nĩatongoririe rũhonge rwa kũnyabara ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA na anyitĩte itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũkui harĩ kũrugũria kambĩini ya gũthingatithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩa mambura ma thigũkũ ya Christmas kuona nĩguo mĩtino mĩingĩ ihanĩkaga. Akĩhũthĩra mweke ũyũ, Murkomen nĩahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri gatagatĩ ka honge itiganĩte na Kenya harĩ kũgeria kũnyihia mĩtino ĩno ya barabara. Akiuga ĩno nĩyo njĩra hũthũ ya gũtigĩrĩra Kenya matigũte mĩoyo yao mambura-inĩ maya kumana na mĩtino ya barabara. Mimi nawaomba kama wa Kenya tushikane pamoja kupunguza ajali hizi, kwa sababu kupoteza watu 4,000 si kazi kidogo, si kazi rahisi, ni hasara kubwa, na wengi wao ni wale wako katika umri ya wangechangia katika ujenzi wa taifa letu. Kazi hii ni kazi yetu sisi wote. Kama wewe umeingia kwa gari na unaona dereva ni mlevi, hakuna haja uendelee kukaa kwa hiyo gari na dereva mlevi. Wewe shuka kwa hiyo gari, shika huyo dereva, kuna kitu inakubaliwa, na mimi nasema hii kama mwanasheria. Kuna sheria inakubali kitu inaitwa citizen arrest. Kũringana na Murkomen, ngari cia andũ kĩũmbe iria ihũthĩkaga gũkuua athii hĩndĩ ya mambura maya nĩcio icũngagĩrĩria namba nene ya mĩtino ya barabara hĩndĩ ya mambura maya, kũrĩa athingatĩte NTSA gũthiĩ na mbere na birigiceni ya kũng'ethanĩra na ngari ici hamwe na ingĩ iria itegũkorwo ikinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo barabara-inĩ. We can't allow you to use your private vehicle as PSV without necessary registration, without the speed limits being achieved, and without you paying the necessary fees and charges that go with operating as PSV vehicle. That in itself, to start with, is dangerous for the country because you will be overspeeding. It is also dangerous for road users. This enforcement will be heightened over this festive season until there is sanity on our roads. Na gwĩkĩra ũndũ ũyũ mũkonda, Murkomen augĩte namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mĩtino ya barabara nĩ ĩgũĩte mwaka ũyũ gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku, kuona nĩ andũ 3,999 kuma andũ 4,352 mwaka mũhĩtũku. Namba nene yarĩ mĩtino ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ ngari cia andũ kĩũmbe. Private vehicle holders are engaging in serious driving violation behaviors. Most of the accidents we get, and they are also the highest contributors of hitting pedestrians. Most of the accidents happen particularly around the towns and cities are between Friday evening and Monday morning. Mũrũgamo ũyũ wa Murkomen nĩ wĩkĩrĩtwo ũritũ nĩ anyiti itemi matiganĩte honge-inĩ cia gũthingatithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ, aingĩ arĩa mahinyĩrĩirie bata wa birigiceni ya NTSA kũrongoreria nginya ngari cia andũ kĩũmbe handũ-inĩ cia ũkui wa mũingĩ. All the road users nĩ matukanĩte. Wĩna private vehicle, Subaru Forester, ndũrabatara gũthiĩ kũ exercise mahenya barabara. Waigua no nginya ũthiĩ safari rally thiĩ o register. We have many safari rallies in Kenya. Ũngĩigua no ũkĩrĩ professional no ũthiĩ Dakar ũthiĩ exercise issue. Tũraiga wĩra o mũndũ arute wĩra wake. Matatũ itigĩrwo wĩra wacio na gũtikagie mũndũ ũgũkua andũ tiga family. Na nĩ tũkũria thigari cikorwo ci barabara gwĩkwo crackdown purely ya ngari ici cia private. Nĩ twanona crackdown nyingĩ mũno igĩkwo nĩ ũndũ wa andũ a matatũ, rĩu tũroria cia private ciĩkĩrwo crackdown, na crackdown ĩyo ĩkwo barabara ciothe cia Kenya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Arĩmi ya mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matetete kumana na gũthũka kwa barabara iria igerete mĩgũnda-inĩ yao. Kũringana na arĩmi aya rĩu nĩ marahinyĩrĩrio kwandĩka wĩra andũ a kumĩria mũcere, ũndũ ũrĩa wongereire ngarama ya ũrĩmi na gĩkĩro kĩnene. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wainaina wa Kiarie na ndeto ĩno. Thikimu-inĩ ya mũcere ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ hĩndĩ arĩmi maragetha mũcere mĩgũnda-inĩ, no thĩna ũrĩa ũkoretwo ho nĩ ũrĩa mekumĩria mũcere kuma mĩgũnda-inĩ.
barabara iria ituĩkanĩirie mĩgũnda-inĩ ĩno ya mũcere ikoretwo irĩ thũku, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie mĩhang'o ya kumĩria mũcere kuma mĩgũnda-inĩ, kuona ngari itingĩhota kũingĩra, rĩu magĩkaya nĩ ngarama nene ĩrĩa marathiĩ. Barabara citũ ithũkĩte, marima tarua batũrũgamĩte nĩ marima matheri. Ĩte mũgũnda gũtema mũcere na barabara ĩtĩrathiĩka nĩ ndoro, marima, barabara yathũkire biũ. Barabara ibanire mĩgũnda itirathiĩka. Arĩmi aya marahinyĩrĩrio kwandĩka andũ wĩra wa kumĩria mũcere, ũndũ ũrĩa rĩu maugĩte ũramatwara hathara nene. Tũrarigũkana tũgũtiga kũrĩma mũcere, tũkĩigithagia thamaki kana nĩ atĩa. Ũndũ ũrĩa ũrarakĩte arĩmi aya nĩ atĩ maramu ya gwaka barabara ĩrarutwo itũra-inĩ rĩrĩ na gũtwarwo mĩena ĩngĩ gwaka barabara, na arĩmi gũtigwo magĩtangĩka. Thaica tũrũthĩrie bara tũrona bara ndurumo kenda. Maramu ĩrakuo nĩ rori makĩria rori 15 igĩtwara mwena wa Gĩcũgũ. No tũtionaga maramu gũkũ na matĩũkaga gũtũthondekera barabara citũ. Ikumĩra mũcere ngunia ĩmwe nĩ ĩrarĩa ngiri ng'ima ĩgĩkinya Maini. Rĩu nĩ makaire rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ rwa NIB hamwe na thirikari kũingĩrĩra na kũmathondekera barabara ici. Nĩ tũrĩbĩte nginya mbeca kwa NIB na matiratũthondekera barabara, na raundi ĩno no tũrege nginya kũrĩba mbeca ici nĩ ũndũ in fact barabara ici nĩ njũru mũno. Tũrokagĩra thaa 10 cia ũtukũ ũgakora gwaku borithi nĩ ciokire gũkũna mena gĩkari ya NIB magĩkũnyita magĩkwĩra atĩ ũkarĩbe maĩ. Mbia cia maĩ matwĩtagia ciake agĩkorwo barabara kumĩria mũcere tari ũrumĩra la ciringi 500 ũgĩkinya gĩcagi ũgakinya na 600. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thikimu-inĩ ya mũcere ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Zago Wainaina wa Kiarie. President William Ruto nĩ anĩrĩire kũigwo kĩheri-inĩ kwa ciringi birioni 5.2 cia gwaka thoko 400 thĩinĩ wa kaunti itiganĩte nĩguo kũhũra njeki ũtonga wa bũrũri, nacio kaunti 29 ikĩheo ciringi mirioni 250 cia gwaka ceceni cia iganda. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa 10 gatagatĩ ka thirikari nene na thirikari cia kaunti, Ruto nĩ ugĩte kamĩtĩ ya mwanya ya kũrora motungata marĩa mabataire kũneanwo kũrĩ thirikari cia kaunti kuma kũrĩ thirikari nene nĩ ongereirwo mĩeri 2 nĩguo gũtigĩrĩra anyititemi othe nĩ makuruhanio mũtaratara-inĩ ũyũ nĩguo gwĩthema gũtwarwo kwa macira igoti-inĩ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno. And they are going to extend a facility of 10 billion shillings for value addition infrastructure in our county aggregation and industrial parks. Under the economic stimulus program, the national government has set aside 5.2 billion in the current financial year for the construction of markets. This joint intergovernmental program is expected to develop 400 markets across the country. Currently, 22 markets are under construction, 179 have been advertised, and 5 are currently undergoing design. Further, the fertilizer subsidy program, which has revitalized the agriculture sector by enhancing production and food security, is a shining testament to the synergy between the two levels of government. So far, 5 million farmers have been registered and have benefited to a great extent from the program, and I wish to express my profound appreciation to the county governments for ensuring the fertilizers were delivered to the last mile. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari kũgerera rũhonge rwa njera nĩ rwambĩkĩte mũtaratara wa gũthomithia makĩria ma ohwo 40,000 arĩa mohetwo kĩoho kĩa gatagatĩ ka mĩeri 6 na mĩaka 3 kothi cia barabara kana kothi cia biacara, ũrĩmi, ũndũ ũmwe na ũini na mĩthako ya ngerekano arĩ njĩra ya kũmahe ũgĩ wa kwĩrutĩra wĩra rĩrĩa marĩ kĩoho-inĩ. Ndeto ĩno ĩheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkarũ rũhonge-inĩ rũrũ Salome Biako hĩndĩ ya icera njera-inĩ ya Jamhuri gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩwe ũratambũrũkia riboti ĩno. Gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa ohwo njera-inĩ makoragwo moheirwo mahĩtia manini, kĩoho kĩao gĩkĩrũgamĩrĩra mĩeri 6 nginyagia mĩaka 3, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria njera kũihũra gũkĩra gĩthimi. Njera-inĩ ciothe bũrũri-inĩ kũrĩ na makĩria ma ohwo 65,000 kũrĩa ohwo 46,000 mohetwo kĩoho kĩa mĩeri 6 nginyagia mĩaka 3,
riu thirikari kugerera ruhonge rwa njera no cenjia wa mitugo kigathika mubango wa kumahe kothi citiganite. The Kenya Prison Service is mandated to undertake rehabilitation and reintegration of prisoners back to society. However, the achievement of this mandate is often curtailed by lack of adequate infrastructural facilities to implement rehabilitation and reintegration programs. Integration has to be part of rehabilitation. If that doesn't happen, you will find that a lot of times inmates or prisoners actually come back. If they are not given an opportunity when they are out in the public to be accepted, to even earn a living, to be respected as members of the public, a lot of times they end up committing crime. Akiaria njera-ini ya Jamhuri guku Nairobi, mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa njera no cenjia wa mitugo Salome Beako ogite ni mambiriire gucenjia mawatho ari njira ya kuhimbiria ikundi citari cia githirikari hari mogaruruku ruhonge-ini ruru. We are restructuring the way we deal with development partners so that we can maximize the collaboration between the State Department and development partners as well as private sector players in the business environment. We want to structure it. We are structuring it. Actually, it's an ongoing process, and we hope by the end of February 2024, we'll have finalized restructuring so that we can scale up the collaboration we have between the State Department and all development partners, all other stakeholders. Cindy Nyamai, abitha kuma East Africa, hithurite megũkorwo makinyitanĩra na thirikari guthomithia kothi nyingĩ kuri oho aya iria mateithagia moima njera. We have business courses that we would like them to take up, also in agriculture. As you can see, we have a big farm right here, and some of them already help out, but we would like them to also understand the business side. Even if you are a farmer, how do you keep the books? Mekwaragia thutha wa kuhingura nyumba ya micemanio njera-ini ino iria yakitwo no nyitanĩri wa gikundi kia East Africa, honge na andu kiumbe riu makiurio manyitanĩre na thirikari guteithĩrĩria gucenjia mitugo ya ohuo. This is a multi-purpose hall that can be used for various activities, from even the court hearings that inmates usually have. It's going to also be used for training. It is going to be used even for spiritual purposes. Make sure me maximize ile learning mnaweza pata kule ndani, whether it is religious learning or whether it is social learning or whether it is music, whatever it is, you maximize. Now make sure to maintain in the best condition possible. Ribotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wanjiku. Riboti yo nio yatutirihira mohoro maitu ma Matuuraini kwa ihinda riri. Turi na kiondo kingi kibembaine kia mohoro mangi maria tugukorwo tugikuihurira wona cihanda thaa 3 cia hwaini. Tugagicokia ngatho nyingi muno makiria niwe mwiroreri gukorwo nyitanire na ithue. Tugacokia ngatho kuri Benjamin Omushemi, Peter Mwangi, Nyambura wa Nyamakima kana Anyambura, Ng'ang'a wa Zakari. Thengio ni gukorwo muri mitambo-ini. Nyina wa Gesho wi Solai county ya Naikuru. Tugacokia ngatho nyingi muno makiria ni gukorwo munyitirire ceceni ino na muri macambiki ya Kameme TV. Tucemanie thaa 3 kwa ihinda riri. Mwaro uyu ngunengereria Maina Kihumo thiini wa tabarira ya nditimurano. Ndugatege ture mutambo wigia na wiroreri mwega. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuguteithanagia na wagaki wa Muthoni.